ati ona tuli hinda riri na undu uyu wothe uikaine thiini wa thi ng'ima ati kanitha yanyu nikahunjia uhoro wa gukua na kuriuka kwa Jesu kamwari kamwe nikahunjia uhoro wa gukua na kuriuka gwake kwa Jesu na ni kanitha wanyu pastor agoka hitukiire hau athiete ta ngari njeru ni agathoma no tikio kiunjo kiria kahunjia uhoro wa gukua karia ma guku thi na tondu onawe ni gukua akua karia ma guku thi aje wakaria ate ona wako ate Jesu ni tumuririkana na we ukaririkana na kindu akire kanitha ndo utage cinje gia 10 akagera hau atuika ndiri imira mukira uri ungi ate ndare muhutu ndo kiraire gia kuria atuika ndiri hau athiete taki yo nikoigua ngira andu atiriri itikira gwaku gukorwo na aiko ni ubatithitio na wi mu Christian itikira kuoya ibuku riu withomere ona ngirithoma ruhana rugano bata ni uranyita rugano ri hingo ciothe ona ngiruthoma ona kurunyita rita ria mbere ri ni ucoka ukeuria what is the moral of the story iyo no ngithoma tari story book no ri uria what is the moral of the story ukiuria guo na maundu maingi ona ndubatara gutaurirwo aca tariu hau twathoma niho niki urabatara gutire kindu urabatara gutaurirwo urabatara gukorwo thomeire theology ati okuigua Jesu ni acoka ki Bethania kuria ariukitie ki Lazaro magea naki na iruga inene gukungwira uhoro ucio maritha aruta maguta hau niki urabatara gutaurirwo na ni maundu marekika action movie aitiririo maguru aya njuri yake amuhura nayo mu Judas mu Iskariota ri ona riu ukaroko kanitha urendio nduthi safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mamsaimo nina nigetwo Katatu Kihomoka sana Recho Njeri ribaro itako hau he mutharaba nasema lazima ukue na tigiti you cannot just a bump najipata tuko kule haitawezekana basi tigiti ni your deeds and your acts how you treated your brothers and sisters uliwafanyia na uliwatendea nini ndio unaona sasa matendo yako yatakufuata na wewe kireire the muno ukimekirira muno ugakorwo na tigiti ndugakorwo na tigiti ni wako wina thina munene muno wa kuharagania magego na kunegenia vita for nothing atigwa no ora wa ni cia kuigo atu ejigwa ate no okoragwo na kiria you had is the one standing at the pearly gates they are in heaven anaega ikaragwo la kwagiriire aka kama mtu msuri ambaye unaepukana na maofu tuikaga ati every other time kaundu kangikika niwe yoko ruthiga kwa kaundu gake gogethia ukambia kuria na tingania ugikorwo ekite ugu tingania ugikorwo ekite ugu tondu you are known maundu maria metagwo ifo maundu maria bad maundu maria moru maundu maria matakenagia andu we unakuaga yule akubaya kopale na mundu urajuririo muthenya ungi arajuria how much is enough amwira ona nie kuringana na uria njui ati athuthuria matura mathuthuragia how much is it has never been enough how much is enough it can never be enough athiro nikogo ifare goro thiro nayo ri thiro nayo no aguaga ndioi no thino ririkane no yaikaritwo ni Sakayo etagwo Sakayo kana etagwo atia mundu ria ni Lazaro ura achona go ironda ni gitonga na Lazaro thino noyo tieke no ikaritwo ni mundu etagwo gitonga na Lazaro
na gitonga kingi ningi nakio kiahandire migunda muthabibũ reke ciarane reke ciare gitimbite kionete ciuite muthemba ucio yatiragwo ni uria yaciarite gatirwo na handu agicokerie Ngai ngatho ri giakirie gikiuga riu ri ihinda ria kuria na kunyua riu ni gukena kwaramia makũmbĩ nigetha kiria kimera giki gigiuka ngorwo ndina makũmbĩ ma gwika atia magwikira na kuiga indo nake Kristo akiana ngerekano akiuga ati uria onake iguru akiuga atia we kirimo giki the same night I'm coming for you Rino kwa ifadi hii dunia inakuanga ingine ya maajabu sana, kwa sababu mpango wako waweza kuwa sio mpango wa Bwana. Kweli kabisa. Na ndukana makio kana tuike ati ni ugwika ati ni guthithika ngoro ni kuonaga ati hingo ciothe andu aria wona matetikitie na aria wonaga tamui na aria wiciragia ati titherũ no rĩroraga ukona aya matimũĩ no ukona no guthie marathie wega ni ukarigagwo atia wena niguo uwinyereke niguo urutire wira wa Ngai na no kuhuta ũrahũta na ni kuhuta na kuhinyiririka ũrahinyiririka no kuhuta ũrahũta na aria wiciragia matimũĩ aria mabataire ungiuga mabataire gukorwo makiherithika they should be punished. ukona no gutherema maratherema they are doing well ukambĩrĩria gũtetagia Ngai especially the political class in Kenya. No, they have a problem. They are still dipping their hearts in the honey jar. They have a problem. Kenya ro ndũngĩikara atĩ ũtuĩke atĩ ono ũngĩkorwo wĩ mũthingu mũno ndũngĩcagũrwo Kenya. Aca tũkorwo ndwaragia maheni tũkaokera andũ ma no nginya ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Isamaro no ũngĩmera atĩa umere atĩ ndũramĩtie gĩtĩ kĩa mũkũrũ-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo na kagucia kĩa MP wa mũkũrũ-inĩ ũngĩthiĩ umere atĩa ndimere riu nie ndĩrenda ndĩ mwana wanyu na ngwenda mũngĩnjagũra tondu nie ngũrĩire gũkũ ngwenda mũnjagũre mũnjagũre nigetha turore korwo ni uhoro wa atatho kweno yanyu uhoro wa mabarabara uhoro wa gĩthomo nĩ gĩacokire thĩ mũno nĩguo nigetha tutwarithie constituency ĩno na mbere ta iria ingĩ no uhoro wa kahũa nĩ tũkũrora. Do you think that they are going to elect you? No, they can't. They won't. They won't. They can't. They won't elect you. Tondu mendaga rĩrĩ mendaga andũ arĩa mokaga na kĩndũ gĩtagwo peanuts. Andũ arĩa mokaga kũmakenia kũmacanjamũra na kũmahe tũnyamũ tũtangĩmaguna handouts cio nĩcio mendaga thiĩ moko matheri ona moĩ no ũtongorie ndakwĩria ũngĩenda kũmenya siasa nĩ kari no menye andũ a Kenya nao nĩ angĩ mamenyaga mũndũ ũrĩa mwega na makamenya mũndũ ũcio tũngĩmũnengera gĩtitũ gĩkĩ gitũ wanyita nĩ gĩathiĩ na mbere and they know ati uyu no atutware ikinya riu ringi wanajua hivyo but what do they do metha mundu agoka na cindano ria wagutuma ngonia no metha athie kwa guoko iguru maguthecera haha kiri gacokia guoko thi magekira uria utari mwega macoka makaumira magakahwa kumati gucoka gutwara gĩthitũ kĩ manokeria nginya kaci mũgũnda makaiga arĩte gĩtitũ nĩ gũkuruma kĩrakuruma the same na nĩkĩo wonaga tarĩu ona thata ici ateti arĩa ona tuge ona arĩa me thirikari-inĩ na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ ciugo ingĩ maugaga maugaga atĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩgetha tuoe kĩrĩa thirikari reka tũmũrehere marehaga kĩ gũtirĩ mboco na mbembe na ngũrwe tiguo indo cia mũthemba ũrĩkũ ũcio icio nĩcio tu mamũige haha wamweke hapa nigetha rĩtwa rĩake mũteti ũcio rĩtikaume kanua-inĩ kanyu kaingĩ na kaingĩ no karora tiga hihi ite iria itakoragwo na anything no karora ite iria itakoragwo na kĩndũ
icio nĩ cio iheagwo andũ arĩa moĩ gũtongoria indo iria itakoragwo anything icio nĩ ũiguaga atĩ mũthuri ũcio reke mũthuri ũcio ta rĩu gĩtĩ tuge ta rĩu atĩ kũbanga ũthoni wa ng'ania rĩ kĩu gĩkĩrĩ kĩndũ nĩ ũrĩ wona andũ arĩa mabangaga mathoni macio matihingĩcanaga mathiaga wega ũrĩa mabangĩtwo githĩ tiguo tondũ kũrorwo warorwo nĩ andũ arĩa mwĩnao mauga atĩrĩrĩ na ng'ania nĩwe atuĩke chairman witũ no atũtongorie rora wone nginya mohiki andũ arĩa matongoragia kamĩtĩ icio na maũndũ macio matihĩngĩcanaga nĩ horĩ wona ũhĩngĩcanĩte gũtirĩ mwacagũra MP wanyu tũraga rĩu thikũ icio na ndonekaga gũkũ andũ acio ega mũregaga kũma ta rĩu he mũndũ wetagwo ũrĩa etagwo Mwaũre kana etagwo etagwo Mwaũre ũcio nĩwe nderutire nake ũrĩa warĩ mũtungatĩri ĩyo nĩ ũcio mũtungatĩri ũcio nĩwe nderutire nake praise God mũndũ ũcio nĩ arũgamĩte na kura ciake ciarĩ nini gũkĩra cia Wanjakoya mũndũ ũraiga tũnyite hiti twĩke atĩ tũgĩrime arĩ na kura nyingĩ aguaga twendie bangi arĩ na kura nyingĩ because let me tell you kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa ũbataraga rĩ na kĩrĩa ũrenda wanyita thutha wa Ngai gũkwe kĩndũ gĩtagwo free will arĩkia gũkwe free will kĩu ũrenda rĩ ndarĩ na control tondũ nĩ akũhete hinya ũcio wa gũcagũra wega na ũru na tondũ nĩ akũhe hinya ũcio wa gũcagũra wega na ũru rĩ ndũngĩcoka ũcagũre ũru ũcoke ningĩ ũmwĩte you getting it ndũngĩcagũra ũru ũcoke ningĩ wĩ hau ũkĩmwĩta it does not happen like that Ngai na nikio Ngai nĩ arekaga face the consequences cia your choice tondũ nĩ akũhete nginya ũũgĩ ũcio wa gũcagũra ũru na wega amekupea wanyita rĩu agĩkũigĩire Mwaũre hau ũcagũre ũcagũre agĩkũigĩra Wanjakoya hau ma ũgĩthiĩ through ũkĩona ndũkũmũhe ũkiuga mũndũ ũraiga tũgĩrime nyamũ icie sawa kura yaku ũgĩikĩria Wanjakoya ũgĩtiga mũtungatĩri ũhoro ũrĩa mwega mũthuri ũrataka wĩtagwo wa mũciko akenagia mũno na akanjĩra ngeithagia andũ a Gĩthũngũri tondũ nĩ aratake anjĩraga atĩrĩrĩ mamũthiũrũrũkirie makĩmũthiũrũrũkia no mũndũ ũrĩa onire wa bata thĩinĩ wa maũndũ macio tondũ he hĩndĩ endaga gĩtĩ no mũtumia wake tondũ ũngĩona wĩna kura igĩrĩ rĩ hena ũme ĩmwe nĩ ya mũtumia nayo ĩngĩ nĩ yaku anyita ũrĩ mũndũ ũngĩ warĩ na ĩmwe kũndũ kũrĩa itaimbanjirie atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa ma biũ maũndũ maingĩ nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo divine intervention bũrũri ũyũ ndũkoragwo na mburĩki ĩyo ndũkoragwo na andũ aingĩ nĩ andũ a gwĩtua they are hypocrites intercessors hypocrites your pastor your bishop asiagi they are hypocrites they not tell you the truth they won't tondũ ona ũrĩ nĩ andũ na mbia ciaigwo haha na Ngai aigwo haha rĩ macagũraga mbia moyaga mbia makera Ngai atĩrĩrĩ no ku understand we wona twaringa rũĩ rĩ twakinya rũĩ-inĩ nĩ tũkora kae na ndaraca we abakoria Ngai no thũire nyamũ ici God will understand God will the former akĩmera atĩrĩrĩ tũtiathire wega ĩrĩa aramerire ira tũtiathire wega ko maũndũ macio no meheranio memerĩ no gũthiĩ wega but kuma o tene kuma kĩ o tene ta rĩu mahinda marĩa marĩ ma tene rĩ nĩ kwarĩ na classes ona hĩndĩ ya Jesu nĩ kwarĩ na the political class arĩa twetaga the Sadducees yarĩ ta a political class
Wanyita. Then there were the Pharisees. Aria tuigaga acio ni a watho. Tora yugite atia arumiriri a watho. Na andu acio hinde gwakinye ni kuraga Jesu ri manyitanire the religious class and the political class. Yes. The Pharisees and the Sadducees. Magithie kwa accuse umwe wao. Tondu Jesu, the Pharisees were Jews, the Sadducees were Jews, and the Pharisees were Jews. Makenyitana magithie kwi Herode. Herode ari Muroma. Wanyita. Herode ari Muroma. Pontius Pilate was from Rome. Wanyita. Makaya umwe wao makimutwara akabu. Yes. The political and the religious class. Leure thaisi no wambagwo ni political na religious class. Keto mwite wega Wanjiku. Tora mutharabai-ini. Religious class na political class manyitana matwaraga Wanjiku akabu. Nakeri ona keigaga kiohora ibara namba ni sawa. Emazio moko bara namba ni akiume. Ola ketete tagira ona ndari handu we onaga agatwarwo kindu tureta mutharabai-ini miaka igana 5 niki akawacururio akerwo acagure uria kwenda akaiga jokia iho mutharabai-ini jokia iho atorago guo na inegene ritarathira kiugaga Eloi muruge gati akania nyota areta Elija mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo katiguo ni agakundagio na ithe toyo wana arakundwo na thaisi ithe tie kacoke ya joy nduru itari diluted ndiraiguire nginya mũrũ anda akiuga atiriri mũrũ anda wĩhũnye njaga araugire atiriri mũrũ anda ũcio arangenirie mũno aigire atiriri na watu wa Gikomba sino nasikia wakimba tukokera tene ndaiga maitho nyenje wega ni rĩu yake yangi woro amwera maigaga mo aigaga ndakwĩra ũguo nĩguo kũrĩ kuma agu na agu ũguo nĩguo gũtũire. Yes, the political class na religious class. Yes, moka makanyitana nĩ tondũ wa rĩrĩ mũhunjia waku akũheaga mwĩhoko na agakũhe ũhoro wa rũciũ rwega. Yes, mũmbunge waku nake akũheaga mwĩhoko na agakũhe rũciũ rwega. Mangĩkĩaga gũtwarana nĩkĩ? Mangĩaga gũtwarana nĩkĩ? Rĩu ona 2027 Wanjiku noho etereire acururio angĩkorwo mwaigĩirwo mwaũre hau mũgĩcagũra Wanjakoya rĩ igũrũ rĩngĩ mũteithia atĩa? Igũrũ rĩngĩ mũteithia atĩa? Angĩkorwo wĩ mũkristiano na wĩ mũbatithie nĩtiguo? Yes, na nĩ wenda Ngai na nĩ ugaga atĩ Ngai nĩ akwaragĩria aregirio gũkwarĩria gĩkwĩra he Wanjakoya kura agirio gũkwĩra kaũndũ akũheherere akwĩre ndĩna wakwa wĩtagwo Mwaũre ndĩcagũrĩire nĩ mira kwĩrĩ kwĩngĩ wetagĩrĩra. And now we are headed there. Yes, 2027 is coming. He's coming. Yes, it's around the corner. And you'll be crucified once more. Yes, for another 5 years. Origoe. No, you see, ni hari undu umwe na he undu umwe utakenagia Ngai. Ate iguru ria gukuhe meciria na gakuhe kindu gitagwo gima mwega wa mwiri na gakuhe maitho matari na thina matu maraigua na maguru maretwara ate we
we thutha wa Ngai gũkũhe maũndũ macio mothe no akũigĩre ndongu haha na akũigĩre iembe woe ndongu ũinũkie ũndũ ũcio no ũrakarie Ngai mũno no gathĩ na mbere ũcoke ũgakũrũgama ũkaiga atĩ mwambie Farao mũndũ ũinaga atĩa Mũthoni ndaenda Kanani na hĩndĩ ĩyo wĩna ndimũ wĩna ndongu mũhuko nĩwainũkĩria ciana noiga mwambie Farao nimeokoka sitarudi Misri tena naenda Kanani twethere rwĩmbo rũu Mũthoni karwĩ gũkũ twethere rwĩmbo rũu nĩgetha tũkarũhũra rũciũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigire mwaũre hau makĩoya Wanjakoya asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ndugĩtagwo even respect ya kĩgongona na indo cia kĩgongona nĩ ũkoraga by the way ũgakora atĩ nĩ makua maspika nĩ makua kĩ rĩu no igua mena kũu Karundas rĩu kũu maragĩkorire no ikombe cia kaurũ iragĩtigĩtwo kũu indo ici ingĩ ciothe matikĩigaga kũ matigaga kanitha-inĩ maruta ibati atĩ nĩ marahotire kũgucia na waya kĩndũ gĩtagwo gacũhĩ ga gũtonya vestry marakĩingĩra kũu nĩkuo mareciragia hihi kwĩna inanda tondũ nĩ gũkĩrĩ na inanda makĩgũrĩte rĩu mareciragia ikĩrĩ kuo rĩu nĩ wakĩmenya kanitha ici wonaga nini kanitha ĩtangĩ afford kwandĩka watchman kanitha wothe ĩtangĩhota kwandĩka watchman ndĩrĩ kĩndũ ĩtiga wano ũrikĩri ũyũria atĩrĩrĩ nĩ bangi kana nĩkĩ mũici tũcagĩcira gũthiĩ kũingĩra kanitha tũcio nĩ bangi kana athiĩ akaiye tondũ rĩrĩ no ũgakĩrwo kĩũria atĩrĩrĩ na nĩ ũkarora tarĩu mĩthenya ya Sunday wonaga indo ikuĩtwo especially instruments ikuagwo ciothe indo ta iria ihũthĩkaga mixer na andũ iria ihũthĩkaga kanitha-inĩ nginya makeyboard wona mũhũri wa keyboard amenyitĩte kana ũgakora kwĩ andũ a nduthi they are contracted for that job nĩ moĩ na nĩo magĩraga speaker nĩo magĩraga na nĩ magatwara kanitha-inĩ na nĩ moĩ mathaa ma gũcigĩra macokie kũrĩa cigagwo rĩu ndĩronire itĩ cia plastics itiratigwo tondũ nacio nĩ ciyagwo tondũ nacio rĩu nĩ ireka atĩa nĩ irakuo na itha kana nĩ ũkĩandĩke kana gũkĩandĩka nĩ gĩgwĩka atĩa no gĩgũkuo nĩ gĩgũthiĩ itũra kengwĩra na ndũĩ nĩ makoragwo na market ndũĩ matithiaga kũiya atĩ mathiĩ magacige nyũmba ũgakoraga sound ĩyo ĩ ũthoni-inĩ waku yairwo kanitha-inĩ wa Karunda wa kanitha wa Rehoboth sound ĩyo ũka Nairobi ĩgĩthario wega rĩu mũndũ akũragia atĩrĩrĩ no ũnjethere mũndũ wa sound twĩ nayo no ũnjethere mũndũ wa sound twĩ nayo kana no ngwenderie speaker ta ĩrĩa ndĩna speaker njega mũno he handũ ndagũrĩte cia PA no ndĩrenda kũruta wĩra ũcio and it happens that you buy kwĩbĩ ũragũra indo ciĩtwo kanitha-inĩ rĩu poleni sana andũ a Karundas gwetwo Rehoboth AIPCA tongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo chairman wao nĩ mũndũ wĩtagwo Gwara wa Mbarire poleni sana na mũkĩige ona nĩ mwakĩona rĩu nginya ikombe cia kaurũ mũtiagwo gũtiga kĩndũ gĩothe kĩngĩhũthĩka rĩ kanitha-inĩ tarora andũ tondũ ikombe icio ti atĩ hihi no korwo nĩ njerũ rĩ nĩ ikoretwo hihi kũhũthĩka kanitha-inĩ kũu no ikombe ngũrũ cia kaurũ na andũ no mathiĩ extent ya gũcioya rĩu niĩ gũciya na mũndũ ndaraciathia akahũthĩra gwake mũici ũcio harĩ o mũndũ ũrĩkorwo athierwo ndĩna tũkombe twĩ hau ĩni kana mũici ũcio agatwarĩra girlfriend yake ũmwĩra no njĩkagĩrĩre gĩkombe kĩrĩa gĩa yerũ ndokire nakĩo kumeharibika sana baya. Asante sana. Muigai
wa Njoroge no iga matharabaine no thina wake wekire atia wathireire na ngwiciria ona gitiribo-ini giki kia Easter ugeririkana riu maundu macio mothe ikorwo wi mwitikia tondu ni kibatithitio witagwo Susani ugetwo Johni ugetwo Vita ugetwo maritwa maria mangi metanagwo magi Kristiano na wathire no kibatithio na no ikwe andu angi by the way makibatithirio makiria nene agima andu agima makibatithio koguo ni itua mundu ekire atia atuire titama maitu ringi ukoraga ati ni aciari aku mekire atia magutwirire ugituika ati nginya no atonyirwo kanitha-ini ugituika mu Kristiano kindu kia muthemba riu tocio ihinda rini rikorwo ri ihinda ria bata muno thiini wa witikio wa mu Kristiano ati Jesu ni akwire na agika atia na akiriuka tondu korwo ndakwire na akiriuka ri undu ucio wothe angiahanire tuo ta mundu wa kawaida no kono gukua kuire ona ekite maundu macio mothe ekaga ona kuhundia andu acio kunguthana ciama icio ciothe aringaga ko ndariukire witikio witu ngire hatikaini ona hatingire witikio uragitikia ki ni ihinda riega ria andu aria me thiini wa family especially riu teire tukiugaga ni cia Kristiano mugaikara mugagicokanirira hau mukanyitana mukarira tondu mundu akuite ri ndui ni maguo gukorwo mukirira ukiririkanaga tondu turia tuothe twahandikire Jesu agiri wanyu agiri wa relative ni ida by the maguo kuiga maundu mothe thi kiumia giki especially the Holy Week going all the way to Easter Monday mugaikara hau nima mukahunjaniria mukaria mugakiaria uhoro wa kindu gitagwo salvation witikio yuri na uhonokio yuri waruteiruo wira wari munene muno ri ni Jesu na Jesu ni muru wa Ngai ri na ni Ngai we mwene ri na githe ndukuona undu ucio ni wagirire gutuma mucokanirire kaundu kau ni ndagecirite ndo ndagukageria rita riri ni ndakageria ni anda twagu ukageria wakwa taru rucio ucio kana njukite uko na maitho matuni umenye nduraire toro ni turirire Right. Inastahili kuwa wakati wa huzuni nao mpaka sasa siku ya Sunday nao ikuwe siku ya nini ya furaha kwa sababu amefufuka kutoka kaburini ndarimbirira-ini ringi koguo he maundu maingi muno magi gukuhingwo ciuria murari nacio tucira murari natuo gwa kumucia mutiraraniria mwaranirie gitiribu giki mukiranire mande kuma mande mucokanwo mukiranire no ihinda riti ihinda ringi gituika ati Jesu ni kwa bwarabo ni kurikana turaririkana horo wa kwambo gwake na ni thi ngima iraririkana undu uyu inywe ni hindi murorania message iyo iratumitwo no na kwa mundu rabo Jesu kwa bwarabo muragaire kwa bwarabo rorania maundu maguku tokiro kirukaga marasi marasi bacio ti maguku maguo kwa mutigane na horo cio ihinda-ini riri gukona thayu tondu kiha kiria gikuo kia muru wa mundu akiambu ni kwambo arabu na Biblia ni tutwarithagiria wega rugano-ini ruu mumithie thuru muthoma ona no mugere kwina Bible study ihinda riri ni ukwira mutumia ucio ni ukumwira kana ukire muthuri ucio umwire ti gukuohera ndirakuohera horo ria wa Saturday uri oho no reke twambe twike atia twambe turikio ria muhiu riu a Jesu na tamborumburie kirikaniro nigetha tuigue rugano na maundu maria mahapenire ugathoma chapter 1 ni nani gathome wewe na ndui nigetha umenye andu aitu ni fani nigetha umenye andu aitu ni fani andu aitu makoragwo me fani. Do you know rugano ruru rwa Jesu kwambo rwi thiini wa gospel ciothe inya it is there wanyita no urie mundu murie ati na tondu ni mukristo athia agathomerwo kanitha-ini na thomagirwo gacunjio kanini no horo ucio ugathirira hau no wa muria ukamwira ni mwitikia ati we ni mwitikia no ngimuria Kenya yaheirwo wiyathire ni araririkana na ni aramenya umurie mau maria ni aramenya umurie moi ariu kwi andu moi na angi makamenya nginya Kibaki gukira uria moi Jesu we mwene you are getting it no ni etereire muoyo how utathomete rugano ru ukarumenya ri utathomete kirikaniro gigakuingira ri how
na gwä kanitha itakahunjia horo wa gukua ona Sunday no makendia nduthi ona kono ndionire makenyurirwo mugate kenyo kia mugate ni ngiri ndionire ndionete kau komanda araingira na mugate na wande ici kenyo ni ngiri mugate wa usima ati ona tå rä ihinda rä rä na å ndå å yå wothe å ikaine thä inä wa thä ng'ima atä kanitha yanyu nä kahunjia å horo wa gå kua na kå rä å ka kwa Jesu nä kamwari kamwe nä kahunjia å horo wa gå kua na kå riå ka kwa Jesu na nä kanitha wanyu pasta agoka hä tå kä ire hau athiä te ta ngari njerå nä agathoma no ti kä hunjio kä rä a kahunjia akahunjia å horo wa gå kua karia ma gå kå thä na tondå onawe nä gå kua akua akaria ma gå kå thä nä wakaria atä ona wakua atä Jesu nä tå må ririkanaga nawe å karirikana na kä ndå akire kanitha ndwautaga gä cunjä gä 10 akagera hau atuä ka nä rä imä ra må kä ra å rä a å ngä atä ndarä må hå tu ndokiraire gä a kå rä a atuä ka nä ria hau athiä te taki nä koigua ngä ra andå atä rä rä ä tä kä ra gwaku gå korwo nakä angä korwo nä å batithä tio na wä må kristiano ä tä kä ra kuoya ibuku rä u wä thomere ona å ngä rä thoma rå hana rå gano bata nä å ranyita rå gano rä hingo ciothe ona å ngä rå thoma ona kå rå nyita rita rä a mbere rä nä å cokaga å keå ria what is the moral of the story ä ona å ngä thoma tarä story book no å rä å ria what is the moral of the story å kä å ria å guo na maundu maingi ona ndubataraga gutaũrĩrwo aca tarĩu hau twathoma nĩho nĩkĩ ũrabatara gũtirĩ kĩndũ ũrabatara gũtaũrĩrwo ũrabatara gũkorwo ũthomeire theology atĩ ũkũigua Jesu nĩ acoka kĩ Bethania kũrĩa ariũkĩtie kĩ Lazaro magĩa na kĩ na iruga inene gũkũngũĩra ũhoro ũcio maritha aruta maguta hau nĩkĩ ũrabatara gũtaũrĩrwo na nĩ maũndũ marekĩka action movie aitĩrĩrio magũrũ aya njuĩrĩ yake amũhura nayo Mũjudasi Mũisikariota rĩ ona rĩu ũkaroko kanitha ũrendio nduthi kũrĩ guogathiĩ andũ ao ibuku wĩthomere na gũtigathoma maũndũ ma mũthemba ta ũcio na gũtirĩ register ĩkaiyũria atĩ wendo watĩra kanitha no sometimes is good especially kĩtiribũ-inĩ ta gĩkĩ rĩ we soma gwakinya nĩ ihinda rĩa Christmas rĩ ningĩ ona rĩ oya Bibilia wĩthomere na nĩ wega ũthome gospel ciothe 4 ũkĩigue tondũ nĩ irĩ ũtiganu here and there nĩ irĩ ũtiganu kidogo here and there ũkĩigua ũhoro ũyũ ũkĩũmenye utige gweterera o kwirwo ona nĩ wega ũigue Jesu ambirwo atĩa nĩ aya mamwambithagia na itũmi ciarĩ irĩkũ Baranaba arĩ ũ ngũgagio atĩ maigaga kwĩ mũndũ etagwo Baranaba arĩ hau arĩ o thabarĩ-inĩ ĩyo ya Jesu kĩrĩa wonete nĩ thenema ya Passion of Christ ya Hidi DJ agĩgũtaũrĩra Hidi the DJ basi mtazamaji Yesu akiwa wĩthomere kĩrĩka tiga gweterera kuona thenema ona ndĩkĩrĩ ũru no rĩu wega ũmĩone ũthomete ndũkĩgeragia tu kwarĩ ũhoro wa ũhonokio ũtoĩ ũhonokio ũtarĩ wethomera ũhoro waguo tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa bata mũno thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga mũtũrĩre wa mũkristiano this is the epitome ya ũkristiano guo mwene na nĩ kũheanagwo ng'ano nyingĩ mũno itwarithanagio rĩngĩ ihanaine na ũhoro wa Jesu no rũgano rwa Jesu tu no rũrũgamaga rwĩna wũira mũkinyanĩru atĩ nĩ ariũkire yes nĩ ariũkire rĩu rĩ tũgĩke atĩa na nĩ agĩkuire na twĩna akristiano mekũiya mbeca cia mũingĩ na cia cana kũrĩa kũngĩ kwanza makauga kwanza menye rũciũ nĩguo akambwo nĩgetha eke atĩ rũciũ nĩ wĩra ũrĩa rũciũ nĩguo wĩra ũrĩa mũnene wa kĩrĩa wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrwo na nĩ acirithio nĩ atwarwo kwa Herode nĩ atwarwo kwa Poncio Pilate na kwĩ mũndũ ũgakorwo akĩiya na etagwo Luka
na akauga wega umuthi tondu gutirĩ na andũ wabici rĩ njĩtagwo Luka Njoroge tondu gutarĩ na andũ wabici gũkaga wega mũno kana Vita meteire kawĩra kau gũthiĩ oronge holiday Vita ndũthiĩ ũgathome ũrĩa Vita ekire ndũthiĩ ũthome uge atĩ nĩerĩte Jesũ amũthambie nginya mbutu your namesake akĩmaga korwo nĩũgwĩthambĩte oka gũthambia rĩngĩ ndũthiĩ ũthome ũigue maũndũ marĩa mathire na mbere hau na ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake ũcio nĩwe ũrĩka atĩa ũrĩngunyanĩra no Judas onake rĩ ugire ũngĩgathiĩ ũthiĩ kũu igũrũ ũthiĩ mũndũ aingĩra ũgacemania mũtikanĩirie guoko nĩguo yes na Kristo we mwene nĩaraiga atĩrĩ gatagatĩ kanyu nĩ harĩ ũmwe ũrĩka atĩa tondũ aya nĩ marathangania ũguo maũndũ maya mothe Jesũ araria atĩ nĩ arĩkunyanĩrwo nĩ arĩka atĩa matiretĩkia no akĩmera ũrĩa mũũru rĩu e gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũrĩa ũrĩngunyanĩra rĩ tũrĩikanĩria guoko nake na Judas nĩ aramenya nĩwe arakĩigua akĩringwo thambio magũrũ andũ hanginya agĩikie moko mũhuko agwĩciaraga Jesũ Kristo akamwĩra atĩ na ũngũmũthe mwena ũcio kĩgo ta wĩna kuho na no egũikia guoko na orĩ nĩ aigua gũkĩrwo akĩigua gũkĩrwo we mũiguĩte ũguo na githĩ ti ũhorere ona kaba makũragia nĩkĩ ũtararĩa kauga niĩ nda yakwa ndĩ na gathĩna mũthĩ ndatinda nda ĩ nyimbu ndatinda nda ĩ nyimbu mũno gĩo kana nĩ gakũrũ endeire karakũrehera thĩna korĩaga ngũrũ kana nĩ gakũrũ endeire no megũikanĩria guoko nake na ũngĩrora kuma harĩa marĩagĩra irio cia mũico na gũthiĩ harĩa Jesũ anyitĩirwo anyita gũthiĩ harĩa Jesũ anyitĩirwo nĩgetha amũmumunye nĩgetha Judas amũmumunye anyita ũngĩrora wega nĩ honekanaga ta matarĩ na kanake matiarĩ na Jesũ nĩ ti ta marĩ na Jesũ nĩ tarĩ gũka okire gwĩka atĩ kũrĩkia game arĩa we nĩ eohorire ndagĩrĩ na mondo agĩthire kũrĩha mũgũnda kengwĩre noĩ Judas the Iscariot yes Judas the Iscariot but tukiuge Jesũ nĩ kũririkana tũrakĩririkana ũhoro wa gĩkuũ gĩake kwambwo na gũgĩkua na gũgĩcoka gũkĩriũka rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno wa wĩtĩkia witũ na ndagĩkwĩria ngĩkwĩra andũ aya me haha rũgongo marahũra Iran they are still waiting yes no metereire agerire kwao agerire na agĩtuĩkanĩria kwao na agĩkũrĩra kwao no matiamũmenyire na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ many are called but few are chosen many are called but few are chosen tondũ ona Ayahudi acio me harĩa nginya Netanyahu nĩete but few are chosen yes tondũ rĩu angĩkorwo gwĩ kũndũ kũbataire gũkorwo gũkĩhunjio Jesũ wega nĩ kũu na nĩ tumaga gũkũ tũgathiĩ kũu gũthiĩ gũtigĩra atĩ nĩ twacera kũu tuonio tũkonagio haha nĩho ekire ona haha nĩho hekĩirwo ona no ona ũrĩa marĩa marakuonia matiĩtĩkĩtie nĩ ta ngĩthiĩ gũkuonia Mount Kenya na ndiĩtĩkĩtie nĩ Mount Kenya tũrĩaga mbia nyingĩ araka gũtwarwo kone nyamũ na ndiĩtĩkĩtie icio nĩ nyamũ ngĩrera nĩ njogu no we nĩ wĩ piũ ĩyo ndĩtĩkĩtio nĩ njogu that's the way they are rĩu ũhoro wao ũkoragwo wĩ mũritũ na rĩu ituĩro rĩao rĩ to rĩgakinyanĩra no rĩgakinyanĩra rĩu tũkiuge atĩ ndakwĩrire kaba wĩtĩkie Kristo eho wathiĩ ũmũkore wathiĩ ũmwage wathiĩ ũmwage handũ ha gwĩtĩkia ndarĩ kuo ũcoke ũrera mũraika ahuhe karumbeta
Kaina kalboka gata oigu igugika atia. Tondu riu ni ndatigwo. Huha kanyamu. Ukaigua ria Ngai ni Jesu. Ukarora iguru. Ukona niwe. Aigo kwiragwo. Ate gutire ndukora kurira. Ugekira ka emoji kana gakoga ikarite yo. Kwenda kwa sino hivyo. Sino hivyo. Ka emoji. Asante sana na mitambo ine akame na Kadeo na tondu ndegwite ari ti ugo miaka iri ri na ndire ciane matiganite ri augire cio niwe murume yes agire niwe murume no agithoma mohoro ma TV ni na agikiuga mahikanirie mwanake ucio marangia amwirire ni ngwendaga na no nyende muthenya muturikara thi tunyue kahwa the lady did not ignore that man yes and they are married even they are married yes yeah riu tugikirwo nyamu icio ri hayo uka mundu haria thi okay auge nduraga nyendaga uria njethaga uria tungicamania nawe na tondu ndiwe kundu kungi ngikuonera tiga guku ri tondu riu ri ndungikiuma ka ngoco uke ni undu wa mitheko no batara kuona mundu ucio wothe maito urorete ka ngoco ucio agire mundu tondu onekaga kire-ini TV-ini yaroneka the man decided not gonna this is my wife and that's a very bold move for a man yes yeah very bold move no riu no amenya muthoni nake akihitha na thutha riu hindi aturikirwo kamera iramuonanio nake ri ithe ndugukiona yeah agiko muthoni the ladies who are still hitting on us no gutuona guku Facebook ewe na ni boy tuhikanitie hai kura ma social media ewe na no ukagera wekira Facebook wekagera na gatagi page yakwa riu agoka kai kauga hai na ithe gukiona riu tungikirwo kamera icio aya ukorwo niwe ukagunika wi wa mbere tondu ithuĩ rĩu nĩ tũkiumĩte kĩharo exactly thoko itũ ni mbaya no gũkĩrĩa na andũ mareka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo geria mũnyaka ũkoria ũrenda mbeca kana ithandũkũ none of the above no hoke kaũndũ so that no korwo by the way ni tukwaria na gatoto tumurie project we kinyite ha to no ko ni wehingite munyaka no nyajete in the pipeline yes very soon yes ni turionekaga the whole studio turi othe riu ekitwo home makeover yes riu ndikete studio makeover reke tuone tweterere tondu kuga na gwika indo icio ikorwo ciigiri tofauti akwirire maundu ni matatu undu wothe wambagiriria meciria ukaumbũrwo na kanua ugekwo na cieko ithe ndugukiona riu no hagikorwo ni tuthiite hihi wa nuthande ya gwicirio ya kugwo tondu igwa ni guku ndaiga wa nuthande gwiciria agatatu akini confirm ire reke tuge we nyito gwo ndakwira wajita riu we wait riu ukorwo niho munyaka wa muthoni uri and Ngai akimuteithi riu tondu riu thina ati tutingikimwira ati ahihinya kamera gagiuka ati haha ndangioka hau reke ikare mwana ucio aria maiga ati ni athekaga wega mugeithie kairitu kau gathekaga na hau thutha tondu matimui ni gatukenagia muno yes matimui riu no Ngai ahota gugukira na no aigua kwanja atuikanagiria nduma-ini agikurehera utheri hau no hangenagia arokira nduma-ini riki na niwe wina utheri you know guys are creative ni tondu we nawe hingo yo nigetha kurehere utheri ukoragwo nduma-ini tathikiriria ndo ndagikurehera utheri-ini we ndira imagine Ngai agituikaniria nduma-ini agikurehera utheri tondu riu wewe nduma-ini nduranyita we abarira gukambite kwimurikira agirwo gukemurikiire
ona ne gugikuona you know chugo imwe cia andu cia kanua. It's good that. Yeah, good that. You know the imagination. And also there are metaphors. Yes, the imagination is that reu muthoni Ngai no atuikanirie ndumaini agikurehera utheri gutuikete studio no gwakwo na igaruruke tu ni undu waku kirathimo giaku ki haha na gutiri undu Ngai atangika ahuthagira hiu iria ndu aconoririe iria njugi egwagwa Rako nikio ate kiu tu kirathimo kiu tu kimwe tu nikio gitigarite oi mai Ngai akoiguire tha akugurumie tu Mungu akugurumie tu nigetha mundu woka into your life akorwo riu ahana riu tocio wathire kwi muiritu ucio akimwira ni ndirenda tu tugie na kindu gitagwa a cup of coffee. Yes. And the lady mathie to ne heana akarugano kau gaigaga atiriri maikara thi akirora mwanake ucio na makirora na maitho she could see her future in that man. Yes. Oh yes, that good story. Ka story kana good ending. Aya maitoke heana garugano taru gutinda okiuga gukwanga nduona gatoka hika andu orona guku makirura na mifuto yaguo guku nduona gatoka hika okahika tu na toke tukuinire no kunuru kikiria eri ahithitwo othoni eri akunuru no kunuru othoni ndo mongete gicame ngari cio gete gicame irurunganite kihuraga honi ikaigwo mikira-ini ya barabara tondu tingigithie kuwikira othoni thukuru ndui uria tungiigua horo ucio wi mwega no tukene muno tukite kwendia muiritu uyu ndu kuona akigurwo ithuĩ tũngĩkorwo twĩ mwena-inĩ ũrĩa wa kwendia akigurwo ĩni rĩu no korirwo nĩ tũngĩkorwo mwena wa kũgũrĩrwo nĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩendia ĩni ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩamũkĩra tũkorwo tũkĩamũkĩra indo ĩni na tũtingĩkĩao kanyamũ tũngĩkĩnengerwo ona kono gagũgũkĩria curi ĩni ona harĩa rĩu ciugo ikĩario gũgĩkĩranwo kĩrĩa gĩbataire gũkĩongererwo aya nĩgetha mambe maume nja magacokanie ndundu rĩ ũngĩmacokia nja mathũke mũtwe rĩrĩ mamu wanyu angĩmenya ena njamba ciĩ Nairobi tũngĩmacokia nja makiumbaga magathiĩ makaehanĩrĩra magetagia mbia na M-Pesa magacoka angĩkahambe me kũu nja tũgĩeterere Ngai atuĩkanĩrie nduma-inĩ mũthoni akũreherwo ũtheri mambo itakuwa. Asante sana, ni mitambo-inĩ ya Kameme Kau Kamwe, gini getwo Man Simon. Nina